maundu mahota guthii uguo mathuke ona matororokie makiria. Na report igituko tukirumanirira nayo ni mogaruruku maria marekirwo thiini wa budget muthenya wa ira. Bunge hari maundu mararungire. Undu wa mbere marakorirwo makieheria ni ihoya riraneanitwo ni ministry ya kigina ikienda ati ruhonge rwa KRA rwitikirio riu kuhunguraga account-ini cia andu namba-ini cia thimu kurora ni gatu wikitie kuno muhuraga biacara nake. Ndeto iyo ni irakorirwo ikieherio. Undu ungi urariho ni ati ministry ya kigina ni irendaga ningi itikirio yongerere gicunji at least gia 10% kana gicunji gia 10 hari igana kia magoti ma PSU1 mari a Kenya maratinagio makiria kuri andu aria marihagwo mbeca iria nyingi muno guku bururi-ini. Undu ucio ni urakorirwo ugikieherio na maundu mangi tugukorwo tugikirora. No ningi ni tugucamania na report no tukurora kwirwo atatu aria mekwagirwo nio moragire mubunge wa Kasipul Ngondo Charles Ngondo Were nao muthenya wa ira ni marakinyire igoti-ini na ni tugukorwo tukirora ndeto yao. Family kana gikuo kia Albert Ojwang no kirathie na mbere na kuraraka na riu uthuthuria uria wikitwo ni borithi o ndumwe na ruhonge rwa kunyabara mirutire ya wira ya borithi ya IPOA ni wonanitie ati DIG Eliud Langat gutire handu ceceni ni ona imwe ya Kenya ya borithi ahurite ripoti ati ni arenda kana ni ararumwo ni mundu gwitwo Albert Ojwang. Riu miario kana ripoti ino ni gicungireire riu andu gukigia no rugari makiria wa gukiuga agikorwo gutire ndumiriri yandikitwo ni akitige wira o ndumwe na munene wa borithi cia uthuthuria DCI gugigikwirwo hihi ni thimu mahuraniire na mwanake ugwitwo Albert Ojwang agikiguthukirwo kuma kuria mwena wa Homa Bay mbere ya guka kurehwo guku Nairobi. Na ho ni tuguhitukira ripoti ya mundu gwitwa James Muhwana. Uyu ni afitha wa borithi nake uyu niwe wakorirwo agikirugamireire thero hindi iria mundu gwitwa Albert Ojwang akinyirio na ni aragirutire wira uria ugikionanitie ukuruhanitie OCS Samson Talamo odumwe na Eliud Langat. Na riu nigo aragithie na mbere gwakirikana ndeto eno ethuthurio na eco statement yake ni ama maafitha ya eri a borithi maikio ngono na mahingũrirwo thitango. Reke twambe tuone urathi wa riera uhana atia mwiroreri tugicokereria tucamanie mwena uria ungi twamumenye gatheti na njira ndikiru uria cihana.
Rari mwende origi na gitio kinene riu ni ihinda ria kuguria ngatheti tumenye ni mariku mekireirwo muthenya wa umuthi na uria maundu makihana na itanathie muno ngicokie ngatho ni undu wa we urathie na mbere na kwaraniria nani kugerera kuria mwena wa Facebook undu mwena rurenda-ini rwa X @Kameme TV Kenya undu mwena Kameme TV Kenya na mundu gwitwo Philip Kamau wazima mani uri mutambo-ini Mary Hector na we gakiuga wikuo Brown Pinches mundu gwitwo Githinji wa Muthuwaini undu mwena mundu gwitwo Salmon K Wangu ni andu aingi muno uri kure mwena wa Kieni mwena wa Endarasha muthenya wa umuthi ni ihinda ringi riega tukorwo tukiingira ngatheti-ini na haha ni haria tuteithagiririo ni mwandiki wa mabuku ningi no muthathauri wa maundu ma giuteti etagwo Mbugua Ng'ang'a. Karibu sana guku gwa Kameme TV rucini rwa umuthi uhana atia? Ndi magafio, asante sana Njoroge. Ngakena ni gukuona. No ngawe. Njagirite muno kuma twirigaine. Okay. Tukagoca wega wa Mwene Nyaga. Asante. Ni gukiana ndugeithie mwiroreri. Nyabe ngwire ndaheirwo ndumiriri ni andu haria handu hetagwo bypass roka. Maratura ni matururagira. Thank you. Na maraiga ni tumara thomithagia maundu maingi. Mageithike muno. Na maratura tukinyire o hau. Thank you. Na ngeithie mwiroreri withu wothe haria gikorwo ari Kenya yothe. Ni wega ni undu wa gutwarana hamwe na ithui na ni tukenaga ni undu wa gutirithania hamwe nawe. Thank you. Ni ngatho muno na imwe kwemwe mwiroreri tukuingira ngatheti-ini ya The People Daily na ngatheti ya The People Daily report iria ikirire na njira nene yarauga uhoro wigie mirurungano iria rari kuo muthenya wa ira na ciugo njega cia githungu cigia gutauthaurikana gikuyu kiega irataririo uhoro wa anarchy shooting on a day of protest ni uhoro wa kwaga watho kwaga kihariro kwa maabitha a borithi arurungani marakorirwo magethie na mbere na mihango yao marabetie mirurungano yao na njira ya thayu na njira ya mahoya no ica ikuhi thutha wa kwambiriria mirurungano gikundi kia Nyanake kiraingira mugatagati ka mucii wa Nairobi magitwarithagia kibikibi makiuga gutire maandamano na kuma hau maraitika gutharikira arurungani na gikundi giki ni kirarungamirirwo ni maabitha a borithi thutha ucio hari mwandarume umwe aracokire kurathwo na kurerikana ario Kenyatta. Hihi ni tukumenya riboti gwakia wega rucini araire atia riboti ino ya mirurungano ya ira ihana atia ndeto ino ni tamburukitio karatathi-ini ga kana na karatathi-ini ga gatano ka ngatheti ino. Na muthenya ira rari muthenya muru muno to ni kurari na ngui muthenya tauni-ini ya Nairobi na ndirona ngatheti ya People Daily kiuga ona Kilifi na Mombasa ni kurari na ngui. No ndu ria muru ni atiriri ni kuri andu mararihirwo mathi barehe wagagu thiini wa tauni na hau niho thina urokeire. Akorwo andu ni marenda gwika mirurungano ya thayu ri andu ni metikirio tondu ngarorire muthenya wa ira andu matinahura nduka na matinacina ngari no ni kurokire gikundi kiu uraiga kirari na thimbu bangi marari na nduthi na ni marahurire nginya he mundu ndironire akihurwo ritanamwite interview tondu ni ari na bahasha na maratathi muthuri uguo ni kuga no ukorwo ari handu gwetha wira kana ari bengi gwetha runi kana kindu kana ine wakiri rumaga wa handu igoti-ini hana wakiri matikuaga bahasha bahasha ikuagwo ni andu maretha wira na he mutumia ningi urahurirwo na aratunywa indo ciake maundu mau ti mega andu ni matige kuhura aria angi ni tugie na thayu ithuothe okorwo hena undu utarathi wega ri na ndaugire uguo hindi iyo ingi andu ni marigie tondu gutiri kindu kiremaga andu mangikorwo meikarite thi marie no andu ni matige kugirio kururungana okorwo mirurungano yao ni ya thayu bata ni mere borithi muthenya muna ni tugoka na tukagera hana tukambiria thaa 3 turikie thaa 6 kana thaa 7 kuma hau andu merekerwo mahure biashara ciao. Giko giki kia muthenya wa ira kiratucokirie mirurungano ya mwaka umwe muhituku ya Gen Z mirurungano iria yambitie na njira ya thayu muno na igithie kwa ihinda ta kiumia kimwe itari na haro no muthenya umwe gukigia Nyanake iraingira na wicio kiambiriria kwa rurungana gatagati kwa Nairobi duka cia andu ihinguritwo na gutire mundu ungiingira matauni-ini mangitoto Nairobi gutare mundu ungihutia kindu kiene na thoko-ini no ugicoka ukigia gikundi kia Nyanake kiria giacungirire wicio uria wacungirire na thirikari ikigia na uhoti wa kuga mirurungano ino ni irathukangia indo kiumia kihituku ni tuonire mururungano toyo na ngari igiri igicinwo na uthuthuria weko wa ngari icio kuonania ngari icio ni ta kuhandwo cia gwituika ni andu marehete riu ningi muthenya wa ira ni turonire uria kuhana hihi ndeto ino iratuonia ati ta bururi tuthiete ku wa mbere kwina imaramari
cikoretwo cikĩingĩra hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mĩrũrũngano na wĩra wao nĩ kwananga na gũthũkangia na kũiya. Ũguo nĩ twambe tũnyite ũguo. Nĩkĩo ndakorwo ndakwĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa marabanga maandamano rĩ, tondũ ithuĩ twabangaga maandamano hĩndĩ ya Moi rĩ, twĩraga borithi atĩrĩrĩ, tũkambia maandamano Kencom. Okorwo twĩna marũa tũrenda gũtwarĩra mbunge tũmatwarĩre, okorwo hena marũa tũrenda gũtwara obici ya president tũtware, okorwo nĩ tũrathiĩ kwa AG tũthiĩ. Twaima hau rĩ twĩke press conference tũrĩkie. Nĩwanyita? No ndũngiuga atĩ ũkwanjia maandamano rũcinĩ ũthiĩ nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ. Nĩkĩ? Tondũ andũ arĩa angĩ me thĩinĩ wa mataũni rĩ, mena haki ya kũruta biacara ciao. Mũndũ nĩ ena right ya gũthiĩ biacara ciake na gũthiĩ wĩra wake. So andũ maheagwo mweke okorwo nĩ mũraandamana, mũkerwo nĩ kuma thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 6. Nĩgetha imaramari tikae kũingĩra na mũkera borithi tũkagera haha. Mũndũ wothe ũtakagera hau agĩthiĩ kũbunja nduka kana kũhũra andũ rĩ, borithi kamenya ũcio ti. No rĩu tũgĩcoka thutha, imaramari cia ira ironeka irarĩ mwena wa borithi. Nĩ iragitagĩrwo na nĩ iratwaranaga na borithi. Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩhwo mararĩhĩtwo na ũngĩrora harĩa marathire kũrĩkĩrĩria rĩ, tondũ marathire gũtwara ngũĩ na ciĩtagwo ndũ, marathire harĩa maragĩrĩire gũtwara ndũmĩrĩri nĩ twarĩkia wĩra. Nĩ marakinyĩria ndũmĩrĩri. Koguo ũngĩbarora ũrĩa marathire rĩ, nĩ ũkũmenya nũũ ũramatũmĩte. Ndeto nĩ tũkũmĩkora ngathĩti-inĩ ya The Standard na tũrĩ o riboti-inĩ ĩno kana ndũmĩrĩri-inĩ ĩno kana riboti ĩno ya ũhoro wa mũthenya wa ira. Thĩinĩ wa TV yaku nĩ ũrona mbica ya mũndũrũme ũcio. Ũyũ nĩ mũndũrũme ũrĩa ngathĩti imwe kana andũ amwe marauga etagwo Eli Joshua, no ngathĩti ya The Standard nĩ tũkũmĩkorera mwĩta Boniface Kariuki. Ũyũ nĩ mwendia wa mask. Kũringana na arĩa mamũĩ marauga akoragwo akĩendia mĩgathĩ harĩa area ya Kencom na Commercial, no mũthenya wa ira tondũ wa rĩera rĩa kũruta maithori rĩrĩa rĩrahũthĩkaga aracenjia biacara yake agerie kana nĩ ekuona mbeca akĩhũthĩra kwendia mask, na nĩguo aracokire kũnyitwo nĩ maabitha a borithi arĩa maroneka wega nĩ mbica-inĩ iria irathiũrũrũka nenda-inĩ makĩmũmbuthũra harĩa ararĩ kũmũthoria na agakĩhana tarĩ kũgũthwo aragũthwo nĩ guore na o hau akaigĩrĩrwo rithathi ya mũtwe. Nĩ araguthũkirio thibitarĩ-inĩ wa Bliss wĩ hau taũni gatagatĩ mbere ya gũcoka kũguthũkio Kenyatta, kũrĩa mbere ya ngathĩti ĩkĩuga kwandĩkwo aretereire gũthĩnjwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta arutwo rithathi mũtwe. Gĩko gĩkĩ nakĩo gĩatũtiga ha na mĩrũrũngano ĩno ĩrarĩ ya gũtetia mũndũ woragirwo nĩ borithi. Wa mbere uririkana mũndũ ũcio ndararĩ na matharaita, ararũgamĩte rũthingo-inĩ ona nĩ kwĩhitha arehitha na ndararĩ na handũ ha kũũra. Na ũngĩrarora mbica ĩyo wega rĩ, nĩ araririe na maobithaa macio na ngwĩciria arameraga ndarĩ na ũru. Kĩrĩa kĩratũmire mamũhũre rĩ nĩkĩo tũtaramenya. Ona nĩ mamũhũre, no rĩu mũndũ ũyũ ũrarutire mũcinga wake aramũrotera na aramũratha mũtwe rĩ, ũcio nĩ ũrekire mahĩtia. Na ndathikĩrĩria redio rũcinĩ gwatuĩka nĩ aranyitirwo na ngwĩhoka ũcio nĩ ũhoro wa ma. Kũratuĩka ndũmĩrĩri ĩrarekereirio nĩ mwaria wa rũhonge rwa borithi Michael Muchiri Nyaga, na arauga ũhoro ũcio nĩ maũtacũkia na abithaa ũyũ akoragwo ceceni-inĩ ya Kamũkũnji na nĩ kĩongo nĩ wetereire ũthuthuria. Na nĩ agĩrĩirwo gũtwarwo igoti-inĩ tondũ mũndũ ũcio ndarĩ na matharaita na hatirĩ ũru ararĩ naguo, no kũrũgama ona kaba mangĩramũhũrire mamũtige, no kũmũratha rĩ, ĩyo nĩ mbica njũru mũno. Na kĩrĩa kĩratũma andũ marũrũngane rĩ nĩ kwĩra borithi atĩrĩrĩ, tigai gũtũraga, na kĩu nĩ kĩhoto. Tondũ mũthigari agĩrĩirwo nĩ kũgitĩra mũraiya, no kũngĩtuĩka rĩu mũthigari rĩu nĩwe ũrakũrehera injury kana ũroka gũkũraga, maũndũ mau matiagĩrĩire. Na korwo ti ona mũndũ ũrĩa wa Ojwang ndaragirwo rĩ, gũtigĩrĩra na marũrũngano mũthenya wa ira. Koguo borithi nĩ ciĩke atĩrĩrĩ, na nĩ marerirwo wega, rũmĩrĩrai katiba na mũrũmĩrĩre mawatho marĩa marũgamĩrĩire maũndũ ma borithi, nĩgetha mũtige kũgĩa na thĩna na mũingĩ, na nĩgetha mũingĩ ona ũtige kũrũrũngana na andũ magĩe na thayũ thĩinĩ wa bũrũri. Wa kerĩ, thirikari nĩ ĩthikĩrĩrie mateta ma andũ, nĩgetha andũ matige gũtũra marũrũnganaga rĩ, nĩkĩĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩgetha mĩrũrũngano ĩthire na thirikari ĩoneke nĩ ĩrathikĩrĩria mũingĩ. Tondũ thĩna ũyũ wothe ũkĩte nĩ gũkorwo hena ngahĩha gatagatĩ ka mũingĩ na thirikari. No naguo rũhonge rwa borithi maũndũ maya nĩ tũkoretwo tũkĩmona na tũwaya kũrĩ andũ angĩ 22 nao marakorirwo makĩgurario, amwe maragurario ũru no maabitha a borithi thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩrahanĩkire mũthenya wa ira Nairobi, Mombasa na Kilifi. Na ndeto ĩno ĩgatiga maabitha a borithi thĩna nĩkĩ, nĩ training yao nĩ mwĩcirĩrie wa amwe ao hihi kana nĩkĩ gĩkĩratũma, tondũ ta mwanake ũngĩrora na mbica-inĩ ciake andũ nĩ maraguũririe nginya rũrenda rwake rwa TikTok
mbica iria kirite ona imwe cia kuonania uri hariririe kung'ethanira na arũrũngani ni ta mundu uroria kuri kinya ri jamania na inywe no uririkane atiriri ora borithi nĩ marĩ frustration ciao mũndũ akiuma gwake rĩ hena mathĩna maramugia mũtwe agaturehera rĩu angĩona mwathi marũrũngano na rĩngĩ nĩ wenda gũthiĩ ta mũkũgĩa na hũhi nake rĩ mũndũ ũcio ndũngĩmenya harĩa imĩte na kana ima mũrakaru na kana he ũndũ ũramugia ngoro koguo ona we wĩ mũndũ wa kũrũrũngana tiga gũthiĩ kũhana ta ũragucania na borithi tondũ mũndũ ena mũcinga ena thimũ angĩenda gũtihia kana gũkũraga no akũrage we okorwo na ndakwĩra rĩngĩ okorwo ũrathiĩ kũrũrũngana wenda gũtwara marũa mbunge ĩra borithi atĩrĩrĩ ithuĩ tũranjia Kencom aitha tũgakorwo hau tũthiĩ na Harambee Avenue tũthiĩ na tũkinye mbunge twetererwo nĩ ambunge tũmanengere marũa maitũ twĩke press conference tũinũke nwanyita tiga gũthiĩ kũrũa na borithi ũguo tiguo maandamano mekaga he mũndũ raigua ta ũrageria gwĩka atĩrĩrĩ kuima Kenya kĩhoto kĩao kĩa mĩrũrũngano kĩrĩa mahetwo nĩ gatiba tondũ nĩ tuonire ta rĩu tũkĩhũthĩra ngerekano ya kũrĩa ya rĩrĩ no marũrũngane mena thayũ no we nĩ ũramahe timeline atĩ mũtingĩrũrũngana mũthenya mũgima ũguo tiguo gũthiaga watho nĩ ugĩte ũguo ndĩ maũndũ ta marĩa monekire kũrĩa Tahrir Square rĩ nĩ andũ magaikara metereire mũtirĩ na ihenya gũgatuka gũgakia gũgatuka rĩngĩ hau harĩ no tiganu tondũ wa rĩrĩ andũ a Tahrir Square nĩ thirikari yao mendaga kũgarũra ithuĩ tũtikinyĩte ha kũgarũra thirikari ithuĩ no kuga tũraiga atĩrĩrĩ tũtirakenio nĩ ũrĩa borithi iroraga andũ tũtirakenio nĩ finance bill no hĩndĩ ya Kenya ya kwenda tũgĩe na mũnene ũngĩ rĩ nĩ tũgaikia kura nwanyita ithuĩ tũrĩ democracy thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tũrĩ democracy tũgarũraga thirikari thĩinĩ wa ballot na nĩ twetereire mwaka wa 2027 arĩa marenda kũgĩa na ũgarũrũku maheo mweke ũcio wa gũikia kura na mũndũ wothe ũgacindwo nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra na nĩ agĩrĩirwo kuga atĩrĩrĩ katiba yugĩte atĩa nĩgĩtĩ nganeana kana nĩ kuoywo gĩkoywo nwanyita ũguo nĩguo democracy itũ ĩrutaga wĩra mĩario ĩrakorirwo ĩkĩrekererio ngwĩciria nĩ egemaine na ũhoro nĩkĩo ndagweta ndeto tũkĩingĩra ngathĩti-inĩ o ĩno karatathi-inĩ gaka na ĩna riboti ĩngĩ ya gũtarĩria atĩ mũnene wa borithi cia ũthuthuria DCI Mohamed Amin o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Eliud Lang'at rĩu marĩ ũgwati-inĩ na nĩ thutha wa kũhithũka atĩ gũtirĩ riboti ona ĩrĩkũ yacabithĩtio kana Lang'at ahũrĩte ceceni-inĩ o yothe ya borithi thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ya gũtarĩria atĩ nĩ mũrakaru kana nĩ ararumwo kana nĩ aracambio kana kwĩ ndeto icabithĩtio cimwĩgiĩ kũrĩa kwĩrwo atĩ kĩrĩa kire Lang'at nĩ thimũ ahũrĩire Amin na kuma hau magĩkĩbanga ũrĩa mwanake ũgwĩtwo Albert Ojwang ekũguthũkĩrwo kuma kũrĩa Homa Bay na arehwo gũkũ Nairobi na akorwo agĩgĩtacũkĩrio makinya gwakĩrĩkana ũũ nĩ mũgarũ na mĩtaratara ya watho wa borithi tondũ kwagĩrĩire wambe ũhũre riboti yandĩkwo OB gũcoke kũrũmanĩrĩrwo ndeto ĩno ĩratũtwara atĩa ndathoma karũgano kau ũrĩa ndĩrutire rũcinĩ rĩ nĩ atĩ andũ aya mararutire wĩra ta ndũgũ maraugire atĩrĩrĩ he mwanake ũrangia ena gũkũ Nyanza nake mũnene wa DCI arauga atĩrĩrĩ reke ngũgĩrĩre nĩ tũkũndiru nake maigua hatirĩ handũ hahũthĩrwo watho mwanake ũyũ anyitwo rĩ handũ hatwarwo borithi ĩrĩa hakuhĩ na kwao rĩ ithe arerĩrwo atĩrĩrĩ twamũtwara Nairobi ũkana ta itũĩ ũmũigĩre mbĩrũ mwanake ararutwo o kũrĩa guothe arutirwo Homa Bay aroka ararehwo Nairobi akinya gũkũ rĩ marahũrĩra OCS twĩna kĩmaramari haha tũrenda kĩndirwo nakĩo heo discipline kiugo kĩrĩa kĩhũthĩrĩtwo rĩ tũrenda heo discipline araikio thero kũrarĩ na story maita maya story ya mbere yugĩte atĩrĩrĩ arĩa othe manyitĩtwo mũthenya ũcio Central Police rĩ mairwo mainũke mwanake agĩtigwo wika na mũthigari ũcio ũratwarirwo igoti-inĩ mũthenya ũngĩ na kũratuĩka mũthigari ũcio nĩ ahũraga andũ tondũ ena kĩũga kĩnene tũikarangĩte gwatuĩka borithi nĩcio ciramũhũrire rĩ rũgano rũracenjia kũratuĩka atĩrĩrĩ ona nĩ imaramari ciethirwo imaramari ithatũ cioke cindirwo nake rĩu kũratuĩka ahũrirwo nĩ imaramari icio na macũngĩra matiarĩ mamũrage no ũrĩa mũndũ atamenyaga kana harĩ nzuri kana ndarĩ harĩ mzuri warora ndeto icio ciothe hatirĩ handũ watho warũmĩrĩirwo wa mbere borithi matiathire kũbook hena criminal complaint wa kerĩ kwagerio kũrorwo nĩkĩ mwanake ũyũ andĩkire rĩ gĩtironeka na nĩndakwĩra hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩrĩrĩ kĩraga kuoneka tondũ wa rĩrĩ mwanake ũyũ nĩ thimũ yake aheanire borithi ciatuĩria nĩ thimũ ĩrĩkũ ĩratũma ndeto ici citarĩ njega rĩ makora nĩ thimũ yake no ndahũthĩrĩte rĩtwa rĩake
nĩ mũndũ marĩ ndũgũ marutaga wĩra ũcio metagwo mabloga marutaga wĩra ũcio wa kuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ Njoroge ena wĩra ndĩna ngiri reke tũmũthikĩre mũtandao-inĩ ndĩna ngiri haha mwanake akiuga atĩrĩrĩ we ke thimũ wandĩke rĩu borithi ciatuĩria cikona ndeto icio ciaumire thimũ-inĩ ya mũndũ ũcio hau nĩho mahĩtia marĩa monekire no marora rũrenda rwake rĩ hatirĩ kĩndũ marona we mwenyewe andĩkĩte nĩkĩo cira wa mũndũ ũyũ ũraritũha Lang'ati agĩthiĩ gũ-complain kwĩ mũratawe akĩmwĩra thiĩ ũnyitĩre ũũ nake agĩthiĩ akĩmũnyitĩra agĩtũma andũ makĩmũrehe nginya Nairobi handũ ona mamũthitĩre kũu kwao makĩmũrehe nginya Nairobi handũ ha mamũmbuke makĩmũhũra handũ ha mamũtware thibitarĩ mamũtwarire kĩimba thibitarĩ ĩkĩmũrega rĩu hau nĩho ũhoro wagĩthũkĩire koguo hatirĩ handũ watho warũmĩrĩirwo na borithi nĩ ciahĩtirie hau mambĩrĩria nĩkĩo ũrona mũnene wa DCI akĩrwo onake ndarĩ handũ hega tondũ nĩ ũrathire gwĩta etwo nĩ ambunge augire atĩrĩrĩ nĩ kũrarĩ na complaint yarehirwo nĩ Lang'ati complaint yethwo rĩ OB ndĩroneka koguo nĩ ndeto ici makire ũguo ndĩrenda twambe tũingĩre kĩmenyithia-inĩ kĩmwe kĩa wonjoria rĩanĩrĩra rĩa wonjoria tũgĩcoka tũcokererie tuone maũndũ marĩa maragĩikarĩte nĩ ũndũ wa gwĩthema ũhoro wa mĩrũrũngano ĩngĩ ambunge mũthenya wa ira nĩ marakorirwo magĩcenjacenjia icunjĩ imwe cia watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ nĩguo kũgita marũrũ na marakara ma mũingĩ no mwĩroreri reke nyambe ngũmenyithie ũhoro wĩgiĩ kambuni ya Farmhold Ventures Limited. Farmhold Ventures Limited ĩno nĩ kambuni yũĩkaine na ĩkũrĩkanĩte na wĩigĩrĩrĩki mũnene harĩ gũkwenderia ng'ũndũ na kwa ihinda rĩrĩ marĩ na mũgũnda ũretwo Baraka Gardens. Mũgũnda ũyũ wa Baraka Gardens ũrĩ kilomita ĩmwe tu kuma barabara-inĩ ya Thika gũthiĩ Garissa na broti ya 50 by 100 broti ya 50 by 100 ũrenderio na ciringi 155,000 155,000 broti ya 50 by 100 na bei ĩno nĩ hamwe na marĩhi ma taito koguo gũtirĩ mbeca ingĩ ũgũcoka kuongerera atĩ nĩguo ũkanengerwo taito yaku wanengera na 155,000 we no broti ũgweterera ũkaneo taito yaku na oho ũngĩenda kũgũra mũgũnda mũnene nene no makwenderie ĩka no makwenderie nuthu ĩka kana gakuota kũringana na ũritũ wa mũhuko waku na nĩguo kwĩgwatĩra Baraka Gardens nĩno ndakwĩra nĩ broti ya 50 by 100 ya ciringi 155,000 ĩrĩa ĩrĩ kilomita ĩmwe tu kuma rami-inĩ ya Thika gũthiĩ Garissa no macerere kũrĩa Ruiru town nyũmba ĩtagwo Doctors Plaza marĩ ngorofa ya kerĩ na nĩ kũng'ethanĩra na bengi ya Cooperative Bank gũkũ nĩ kũrĩa Thika nĩ kũrĩa Ruiru kana ũthiĩ Thika town nyũmba ĩtagwo Maisha Heights ngorofa ya gatatũ opposite Thika Bazaar na ũhoro makĩria no mahũrĩre thimũ 0704 000 333 0704 000 aranĩria na Farmhold Ventures Limited wĩgwatĩre wĩgwatĩre gatĩri kũrĩa Baraka Gardens na ciringi 155,000 tũgĩcokereria tũrekora thĩinĩ wa ngathĩti ya The People Daily karatathi-inĩ ga gatandatũ na ngathĩti ĩno nĩ ĩragĩtarĩria wega ũrĩa maũndũ makĩhana kũrĩa bunge na nĩ maũndũ marĩa marakorirwo magĩgĩcenjio mũthenya wa ira nĩ ambunge watho-inĩ wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ nĩguo gwĩthema marũrũ marĩa a mbeũ njĩthĩ makĩrĩ namo mwaka mũhĩtũku ũndũ wa mbere marakorirwo magĩcenjia nĩ rĩendekithia rĩaheanĩtwo atĩ rũhonge rwa kũngania magoti gũkũ bũrũri-inĩ atĩ rĩu no rũkoragwo rũkĩamũkĩra riboti cikwĩgiĩ nĩ kũwĩigithĩtie mbeca ciaku ũrutaga kũ no mũhũraga nake biacara ndeto ĩyo nĩ ĩrakorirwo ĩgĩcenjio na rĩu kĩarĩ matikũhota gũkorwo makĩamũkĩra ndũmĩrĩri cikwĩgiĩ no ririkane nĩ rita rĩa kerĩ ona mwaka mũhĩtũku ũndũ ũyũ no wendekithĩtio ũndũ ũngĩ ũrakorirwo ũgĩkĩrũgamio nĩ ũhoro wa kuongerera igoti rĩa PSU1 makĩria kũrĩ andũ arĩa marĩhaga igoti rĩrĩa inene mũno ũrĩa kũratanyĩtwo nĩ rĩkwambatĩra na makĩria ya gĩcunjĩ gĩa 10 harĩ igana ũndũ ũngĩ ũrakorirwo ũgĩkwo wa bata mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo zero rated classification harĩ indo imwe iratuĩkĩte nĩ igũkorwo ikĩrutwo kuma zero rated ituĩke exempt na gũtuĩka exempt nĩ kuga atĩ rĩu gũtirĩ kĩndũ kana igoti rĩrĩa rĩahũthĩka gũthondeka indo icio itingĩcoka gũkinyĩrĩka kuma kũrĩ andũ kana athondeki matingĩhota gwĩtia KRA nĩ tũrahũthĩrĩte igoti rĩa kĩndũ kĩna ũndũ ũrĩa ũngĩrambatirie thogora wa indo ta thimũ iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ kibikibi iria ithondekagĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ o ũndũ ũmwe na mahiga ma solar na maũndũ mangĩ na maya nĩ maũndũ marĩa marakĩrĩkana nĩ megũteithĩrĩria gũkĩnina ũrugarĩ ũrĩa ũrarĩ kuo hihi nĩ kuonania a Kenya nĩ maraiguĩka rĩu mũgarũ na ũrĩa kũrarĩ hau kabere public participation igĩkwo ciarĩ
ta kuhitukia uguo no haha ndeto eno makiria yake ari ni ndeto iramukirikirwo ni ya Kenya na njira nene muno ndakorwo kwira atiriri andu na thirikari mangiaria ri maundu matihitanaga tariu kiari nirenda kwihotoma yuge atiriri nginya mpesa yaku ni marenda kuona utumagirwo mbia cigana utumagira mami wanyu mbia cigana nu uragwikiria kindu na ringi mundu ucio aragwikiria uthii ugecokeria ngatho ringi ni murutire wira ti ati ni marihi no kiari ni aiga atiriri na ikirio cia cai ni atunekere gicunji gitu ugo ni kuga atiriri ndungirari na privacy ugikorwo wothe nginya mpesa ini yaku bengi yaku sako yaku kiari ni enda kumenya no agwikiria na we waikiria u ugo tiguo watho uthiaga wa taxation watho taxation uga atiriri warihwo waigwa ti waheo kanyamu uthi ugekenie warihwo wira waruta ri okorwo nduri mwandike ri urihaga 5% okorwo wi mwandike ri riu ni hau hena bandi o wathoma okorwo wina mucara wathi urihaga 10% okorwo ndukinyetie ngiri 24 ndurihaga igoti kuma ngiri 24 nginya ngiri 40 ukariha 17% uguo mundu urihaga ngiri 500 guthi na iguru acio nio maririhaga 30% na tene mararihaga 35 so kiari ni iganire na ndeto icio nwanyita no riu kuga ni marenda guthii guka kurora mpesa yaku ri na mshwari yaku ri gutiagirire na ma MP ni marekire wega ni kuga uguo okorwo ni indo ici zero rated Kenya tungithondeka indo Kenya ni igiaga goro wahota gukora ati ungigura nduthi Kenya ukugura 90,000 wathie Uganda nduthi oyo ni 70,000 tariu my brother ni endagia bobo cia urimi Kenya bobo yo ima 7,000 Tanzania bobo yo ima 3,000 mbeca cia Kenya riu ona kaba urite ngiri mundu akugirire bobo na arihe ngiri gucoka kana tumane na paso cioke ngiri 4 no gure Tanzania ni undu wa ki ni undu wa magoti so kungituika atiriri bobo ici for example kana nduthi magoti ma ni meherio ri ni tugutuika competitive ugu mundu akubatara guthi Tanzania kana Uganda kugura kindu kiria ungihota kugura guku Kenya. Does it mean kana ni kuga ati ruhonge rwitu rwa kugania magoti ti tondu itanya ria gwika uri ni kugeria kugucia andu moke thiini wa kurihaga magoti tondu gicunje kinene kia Kenya matirihaga ni kuga rutiri na mwandandukire wa mwanya uria mangihota kugira makiria jua kari sector tondu nio marongoreirio na maundu ta maya thina uria tukoragwo naguo Kenya ni atiriri andu aria makoragwo mari andike aria metagwo formal sector tukoragwo turi andu milioni 1 peke yake acio nio marihaga igoti riria rinyitire andu milioni 50 jua kari sector yo reta jua kari ri ina andu milioni 17 andu acio thirikari ndio uria angihota kumanyita na nikio rehaga e-teams na ETR na ki nigetha okorwo ni uguthi Grogoni ugure spare mundu ucio nagirwo ni kuriha igoti tondu arareherwo mai hau arareherwo thitima fani njake nwanyita no ithio system ito ya thirikari ri yo mundu mwandike mundu wina kambuni yake no mundu rahura biacara tutiuwi na nikio ronire kugia na thina maradi makianjia kwirwa atiriri ona inyu ni muririhaga igoti tondu radi na ndareherwo thitima ni thirikari na ndareherwo mai na ndareherwo sewage na thondekerwo bara no ndarenda kuriha igoti na tenant wake ni arariha igoti nwanyita hau ni ho thina waukagira tondu maria ndirodi matiendaga kuriha igoti no makariganirwo atiriri wathi thibitari ya muingi wira ndirodi ri urathondekwo na mbeca iria irihitwo ni tenant aku ni koguo ni twagire gukorwo twina system andu aya milioni 17 me wira ri na mena ciringi ri moke majoini ya milioni 1 nigetha tuthondeke bururi witu wa keri bururi wa Kenya wina thire wa trillion 11 turakinyire 11.5 kiumia gihituku ona horo ucio wiguo cia ngatheti-ini itu page 17 na thire yo no mahaka uriho tondu ithu twakombire kwiragwo kuria thire ni kuriha aikorwo andu aya milioni 17 matirariha ri tukuruta ku mbia cia kuriha thiri rimwe mundu ni eciragio kuga atiriri ungirora taru ngerekano atariria wega mundu rarihwo ngiri 40 ena igoti ria 25% 17 kuma 40 kwa bata ena ria 25% na ni kuga mundu ena ngiri 50 ni ararengwo kindu ngiri 10 correct correct o mweri o mwaka mundu ucio ni arariha igoti ria kuma ngiri 120 correct ungicoka umire barari tuhuthire ngerekano ya mundu ta ndereva wa matatu
arihagwo 5,000 muthenya correct ndio ndutarite mukinyo ndio ugo ni 45 mundu ucio license ko renew driving license mwakari ni magana matandatu nuona hatiri na hena utikanu munene kai matangi twara maundu ta maya andu agutina magietherera andu thiri ciao ri ko renew license ya PSV ri uririhagiro kuri badge yake na ririhagiro kwa babatia ungiuga uguo ri ni gukurehe thina to tarugithirie ndiri na ngari yakwa ndoga PSV no riu license no hatire license ya PSV na ki ni hari badge no riu ungiuga atiriri mundu ena musara wa 45 ni arihe igoti ta andu aria angi ona utegutinda ukimuongerera PSV kana ukimuongerera kiri ni arihe igoti na uge atiriri na ni meritwo andu matatu ni kurega maregire makiri atiriri ndereva matatu na rutagira mathaa 8 waikira wira thaa 2 ukamira thaa 11 mundu ungi akandikwo nigetha muigire formal system utuike were kwandikwo wandikitwo wikiraga thaa 2 ukaima thaa 11 na ukariha igoti no ri kuga mundu wa PSV ni arihe mundu tari wa PSV ndakarihe ni ukugea na hatikano hau gatagati ka muingi no ungiigana andu othe uge atiriri mundu wothe urathukuma mbeca ici ni arihe igoti riri haya andu mekuiganana ni tugieterere tuone uria maundu mekuiga andu ni marutwo informal mareho formal. Haya, gatheti ya The People Daily ndia tumirikirie karatathi-ini ga kanana na ni ati kuria gitaro kia Western riu atongoria ni mariukitie uhoro witagwo Luhya Unity urumwe wa nyumba ya Murembe na kurerikana ndeto ino iratongorio ni Musalia Mudavadi udumwe na Moses Wetangula na gikundi gia atongoria makiria aria mari mwena wa thirikari na aria maronanikana ni maranyita mbaru riendekithia kana ritana ria President William Ruto ukahuranira giturwa giki rita ria keri no mari no regani na ni marageria kuhandu ta Eugene Wamalwa na mundu gwitwo George Natembea aria maratuika riu neo matuikite muigwa gitaro kiria na neo marahana ta maragayukania gitaro giki ndeto ici cia Luhya Unity ri twanjirie gucigwa 1990 iyo ni miaka migana mithiru iyo ni miaka 35 yes gutire hindi ukahoteka tondu andu aya ri ti na githungu metagwo homogeneous ti homogeneous ti amwe uria ungiuga ati andu a Kiambu ni amwe ni ta kuga Gikuyu Meru Embu andu acio ti amwe biu tondu mundu ena thiomi ciake ucio ni undu wa mbere wa keri andu a matiguithanagia gisiasa ni ukuona Natembea na Eugene Wamalwa we mwena umwe na Wetangula na Mudavadi me mwena ungi ni hinya muno makiguithania ona ngirora matorete maikitie kura kuma 92 twanjia multi party matire maikia kura hamwe uria andu akiri mamaikagia makoragwo makiheo mundu o mundu gacunjĩ gake koguo ri ni hinya makiguithania no mareka tondu wa riri andu ni manjitie kwibanga ni undu wa 2027 na andu aria thirikari ni marona atiriri andu a Western mangi mahe kura na njira njega ri mena mweke wa ugacoka no Western ingiaga kumahe kura uria kwagiriire ni magakorwo mena hatika tondu andu akirima ni meyeheririe thirikari-ini riu haha ni gwetherera maretherera atiriri tungiruta ku mundu wa kuihuria ithenya riu kuihuria ithenya riu which is okay icio ni ciaca guo niguo cihuragwo no kumaiguithia ati makorwo me hamwe ri undu muritu muno ta mwandiko wa kihindi ndeto iyo ni tamburukitio ngatheti-ini ya The Daily Nation karatathi-ini ga kanana ka gatheti ya The Daily Nation ga 10 ni gatamburukitie ndeto ino na njira ndaya gagitariria ati kuri na ihoro riyumiritie thirikari-ini ya President William Ruto na ni thutha wa kwirikana gitaro kia Mount Kenya ni ta gikurite kiri giothe na kirekwirwo kiri na milioni 8 ici muko kiondo-ini kia mundu ungi na niguo guthinga ithenya riri no nginyagia riu icigo iria ingi cikorwo cigigitwo ciothe ukai tafadhali reke itunyitanire tuthinge ithenya riri no ni muigwa wa gwitheca uria utari ruo nduri ruo na nikirona andu magithinda makiurura magietha uria mangihota kuimbiriria haria mateire ikinya na horo ucio nikirona kwena haro na ngwihoka tugikinya 2027 tutigakorwo na ngahiha ici turona na ngui na borithi na andu ni matige kurwa nigetha twahota gwika githurano na njira iria yagiriire no kwanja gutuika ati andu ni mararoa andu ni marahurwo andu matingiruta biacara
githurano nä karehe thina muno muno 2027 kuringana na riboti iyo ikaratathi-inĩ ga 10 ka ngathĩti ya The Daily Nation mwiroreri nĩ atĩ kuringana na andũ arĩa marĩtie hau arĩ nĩ amwe na Mheshimiwa Jamũrĩ Kamau na atongoria angĩ ũndũ ũmwe na ataaramu a maũndũ megiĩ gĩũteti marauga atĩ makĩria atongoria a gĩtarũ kĩa Mount Kenya arĩa manyitaga mbaru thirikari ya President William Ruto maihũrĩtwo nĩ hahũ amwe nĩ gũconoka maraconoka kũmũtiganĩria ithaa rĩrĩ na gĩcunjĩ kĩnene kĩao nĩ mebangĩte atĩ gũkinya 2027 matigakorwo kambĩ-inĩ yake tondũ rĩu mararora kĩndũ gĩtagwo self preservation. Nĩ ngathurwo kana ndigathurwo ona gũtuĩka Mheshimiwa Mwangi Kĩũnjũrĩ nĩ akiugĩte nĩ maharĩrĩirie ciama iria friendly igarũgamia andũ ao na nĩ meharĩrĩirie ũrĩa magakorwo magĩprop andũ arĩa magakorwo magĩtetera president nĩguo at least one gĩcunjĩ kĩigana ona gĩa kura. Uteti nĩ ũhũrwo tondũ ithuĩ tũtirĩ na thĩna na ũteti twĩ mũingĩ. Kĩrĩa twĩna kĩo thĩna nakĩo rĩ nĩ ngahĩha ucio nĩ wa mbere. Wa kerĩ he kĩndũ gĩtagwo political competition. Andũ magĩũka macindane na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ ithe mũingĩ tiguo ũgatua itua. Rĩu mũndũ ta Mwangi wa Kĩũnjũrĩ rĩ agĩrĩirwo kwĩrwo ũrĩa mũini wa rwĩmbo oigire arekie ihĩndĩ aneyonya nyama. Tukirora ngathĩti noguo magĩrĩirwo nĩ kwĩrwo. Ngathĩti ĩno ya The Daily Nation karatathi-inĩ ka mbere ĩraria ũhoro wa anake gũkũ nĩ kwaga watho bũrũri kũhana ta wĩitĩkangĩte kũrĩ imaramari na ngathĩti ĩno ĩtarĩirie ndeto ĩno karatathi-inĩ ka mbere ga kerĩ ga gatatũ ga kana ga gatano ga gatandatũ nginya karatathi-inĩ ka mũgwanja ĩkambĩrĩria na ũhoro wa goons imaramari iria ironekire ikĩhithũkĩra arũrũngani ciĩthaĩte na matharaita moru ta hiũ na ndotono iria irakorirwo ikĩiya a Kenya na ikonekana wega iragitĩrĩtwo nĩ maabitha a borithi. Ndeto ĩno ĩgathiĩ na mbere ĩkaria ũhoro wa muonjori ũcio twakorwo twagweta ũrĩa ũrahũrirwo rithathi akĩendia mask atarĩ kĩndũ arĩ nakĩo. Ĩgathiĩ na mbere ĩkaria ũhoro wa biacara ũrĩa Kenya makĩria ahũri a biacara gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi marakorirwo magĩtara hathara nene nduka ciao kũiywo na angĩona nĩ kũhinga na hathara ĩrĩa mathire mwaka mũhĩtũku matirĩ macoka gũcokia mahĩa macio. Oho ndeto ĩno nĩ ĩrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũrũrũngano ĩno ĩrarĩ taũni-inĩ cia Kilifi na Kisumu ũndũ ũmwe na Mombatha kũrĩa Kenya mareyumĩrĩtie. Mbica ikaihũra ngathĩti-inĩ ĩno na igakĩambĩrĩria karatathi-inĩ ga kerĩ na ũhoro wa kĩmako kĩnene troubling ties between goons and police. Anake anda marora wega rĩ ndonire ta marambire kũgerio hardware. O mũndũ araneo mũtĩ mwerũ wa icembe nĩma autianga tondũ kĩona mĩtĩ ĩno rĩ nĩ mĩerũ chua. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ he mũteti ũramatwarĩire handũ o mũndũ arerwo o icembe mũtĩ wa icembe ũgĩthiaga wĩra. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũraneagwo mũtĩ wa icembe na kĩgĩna gĩaku nĩguo ũthiĩ ũkahũre mũingĩ. Ũguo nĩ kũrutithio wĩra mũru na mbeũ njĩthĩ nĩ magĩrĩirwo nĩ kwarĩrio nĩgetha matige gũcoka gwĩtĩkĩra kũruta wĩra mũcabu ta ũcio. Na maruta wĩra ũcio tondũ wa rĩrĩ mawĩra nĩ magire. Ũkaga ũkerwo atĩrĩrĩ reke ngũhe 200 gwake ũmũthĩ ũthiĩ ũrutĩre wĩra handũ hana. No korwo andũ aya nĩ marĩ mawĩra rĩ harĩa mũndũ athiaga kuonjorithia rĩ maũndũ matingĩonekaga. Koguo na ateti nĩ mahĩtagia nĩ gũkorwo atĩ matirathondeka system iria cingĩtũma andũ mahote gũthũkũma. Nĩwanyita? No rĩu tondũ rĩu nĩ kũragĩthire ũguo rĩ ũthuthuria no hinya rĩu kwĩra mũthigari ũthiĩ ũthuthurie na nĩ ũrarĩ na ũhoro ũcio rĩ ndangĩhota gwĩthuthuria. No korwo nĩ bũrũri mwega tũngĩiga ũthuthuria nĩ wĩkwo mũndũ ũragũrire mĩtĩ ĩyo ya icembe tondũ mũthĩ akũgũra mĩtĩ ya icembe rũciũ agũre mahiũ twanjie gũcoka bũrũri wa Rwanda wambĩrĩirie ũguo. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ athiĩ anjie kuga nĩ akũgũra ũtanango icetagwo ndũ iria cia gũikia mĩguĩ rĩrĩ rĩngĩ nĩ mĩcinga. Ũguo nĩguo bũrũri ũyũ ũthiaga ũgĩthũkaga. Karatathi-inĩ ga gatatũ ngathĩti-inĩ gatarĩria ũhoro wa mũndũrũme ũrĩa ũrakorirwo akĩrathwo mũthenya wa ira na mbica yake ĩna kĩehe gagĩkorwo ĩkĩrĩtwo hau na ũndũ ũmwe na mbica cia anake angĩ arĩa maragĩkorirwo makĩgurario mĩrũrũngano-inĩ ĩno amwe maraguraririo nginya nĩ imaramari ici irakĩonekaga ikĩthiĩ na mbere na mĩrũrũngano. Na ho ndũmĩrĩri ya mwaria wa borithi Michael Muchiri agĩkorwo agĩgĩkĩra mũkonde atĩ abithaa wa borithi ũrĩa ũrakorirwo akĩratha mũndũrũme ũcio ararĩ abithaa wa borithi wa ceceni ya Kamũkũnji na nĩ arakorirwo agĩikio ngono na nĩ egũhingũrĩrwo ũthuthuria na atũrũgamio igoti-inĩ. Tondũ ũguo arekire rĩ kwaria mabiũ ona ũngĩrora video ĩyo nĩ ũkuona mũndũ ũcio ndarabataire kũrathwo na nĩ ararĩ rũthingo-inĩ ehithĩte ndangĩrahotire kũra
na ndarĩ na ũru na mũndũ. Ararĩ gatagatĩ wa borithi na Andũ angĩona mbica imwe rĩ, arakoretwo anyitĩte mask, ona no ngĩrora haha nĩ ũgũciona. Anyitĩte mask ciake ũguo, we ararĩ wĩra. Ona aragũire acinyitĩte. Tũkũhoya Ngai ateithie ahone, no nĩ mbica njũru mũno. Karatathi ga gatandatũ na ka mũgwanja gagĩthiĩ na mbere na gũkĩonania mbica cia anake aya arĩa marakĩrĩ na mĩtĩ ĩno ya macembe na ũndũ ũmwe na maabitha a borithi matakĩrĩ na uniform. Ona thengia gũkorwo igoti nĩ rĩrĩga gũtua atĩ no nginyagia abitha o wothe wa borithi agĩthiĩ mĩrũrũngano-inĩ ya mũingĩ akoragwo ethaĩte uniform ĩrĩa yagĩrĩire ya borithi nĩguo gwĩthema ũhoro wa imaramari kũingagĩrĩra ndeto ĩno. No ona tũkiugaga ũguo niĩ ndanathondeka maandamano. Nĩ hinya mũno ũkorwo wĩna maandamano na borithi ciothe ciĩna uniform, tondũ rĩu rĩ nĩ kũrĩ rũhonge rwĩtagwo NSIS, acio matiĩkĩraga uniform na makoragwo mũingĩ-inĩ na matwaranaga na inyuĩ na mathiaga makĩmũhũngaga nĩgetha mamenye nĩ atĩa mũrenda. Koguo nĩ hinya mũno gũgĩtuĩka atĩ kwĩna marũrũngano na borithi ciothe ciĩna uniform. Kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kuuga rĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũthigari wothe wĩna uniform rĩ nĩ atige gwĩkĩra mask, tondũ ekĩra mask mũingĩ ndũkũhota kũmũmenya. Nĩ ekĩrwo namba yake haha, tondũ ũguo nĩguo watho ugĩte. Nĩgetha ũngĩgũthwo rĩ kana ũthi wage rĩ nĩ gũkamenyeka abitha ũrĩa wakuo irarĩ namba cigana na kuma hau no ahote gwethwo. No mĩrũrũngano yothe ona thaa ici ũngiuma haha nja hena thigari itarĩ na uniform na watho nĩ ũmetĩkĩrĩtie. Nĩ ũndũ wa kuoya mariboti. Karatathi ga 12 ka ngathĩti ĩno ya The Daily Nation ĩratarĩria kĩgirĩko kĩrĩa kĩgũmĩire Akenya. Namba cigana? Namba 12 karatarĩria kĩgirĩko kĩrĩa kĩgũmĩire Akenya na nĩ thutha wa kwĩrĩkana atĩ ministry ya kĩgĩna nĩ ĩrakorirwo ĩkĩhinga makĩria ma thibitarĩ 1,029 kaunti-inĩ cia Nyamira, Kisii, Mandera, Wajir na Nairobi. Ici nĩ kaunti 5 tu na nĩ mĩhang'o ĩrathiĩ na mbere ũthuthuria ũrekwo na kũrerĩkana atĩ thibitarĩ ici ironekana na kũringana na ministry itikinyanĩirie ikĩro kana hihi igakorwo ikĩgũithio grade ya harĩa ciagĩrĩire na ũguo ikĩeherio mũtambo-inĩ wa SHA, tondũ ministry ndĩrĩ na ũhoti wa gũcihinga. Kĩrĩa reka nĩ gũcima ũhoti wa kũheana motungata. Rĩu nĩ ũndũ ũtigĩte Akenya aingĩ makĩria arĩa marenda motungata ma dialysis ũgwati-inĩ, tondũ thibitarĩ nyingĩ cia mũingĩ itirĩ na mĩtambo ĩno. Thĩna ũrĩa ũkaga nĩ atĩrĩrĩ, thibitarĩ nyingĩ ciendaga njĩra cia mũkato. Rĩu ũthiĩ wakora ndagĩtarĩ wĩna mũrimũ agĩkũrigita na wĩinũke, no tondũ nĩ arenda SHA ĩmũrĩhe rĩ akwĩra na arathi kũigĩrĩ tũkũrore kahora tũtarĩ na ihenya, ũgakora nĩ ũrarĩha mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa wagĩrĩire. Kana handũ ũtekwagĩrĩirwo nĩ gũthĩnjwo rĩ na ndagĩtarĩ nĩ arona ũngĩthĩnjwo SHA nĩ ĩkũrĩha mbeca nyingaingĩ rĩ makwĩra arara ũthĩnjwo ũkainũka wahona. Rĩu mandagĩtarĩ maingĩ especially ma private rĩ nĩ macokete gwĩka ũguo nĩgetha kũgĩe na revenue. Acio nĩo magĩrĩirwo nĩ kũmũrĩkwo. Wa kerĩ, thibitarĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkinyĩrĩire handũ hena ũigĩrĩrĩku atĩ ũngĩthiĩ thibitarĩ rĩ ona nĩ ũraigua ũngĩrigitwo kũu no ũhone. No he thibitarĩ ũngĩingĩra, ta rĩu niĩ ndĩrakoragwo na mũrwaru, he thibitarĩ twathiĩte rĩmwe na Ikuru, na ona waingĩra ũguo thibitarĩ ngora ngwĩra kwĩra haha ndũkuona ũrigiti ũrĩa wagĩrĩire. No hanyita. So no wega andũ marute wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no okorwo wĩna mana mabiũ nĩ wenda kũiga thibitarĩ, iga thibitarĩ ĩna ũigĩrĩrĩku, ona mũndũ angĩingĩra ũguo nĩ araigua ena confidence atĩ ona ndagĩtarĩ nĩ ekũinũka sawa mũhonu. No thĩna ũcio ndũrĩ na mathibitarĩ maya manini peke yake. Ona thibitarĩ ici nene rĩ nĩ ũcokete gũthiĩ, ta rĩu atumia thikũ ici marathĩnjwo makĩheo ciana hakuhĩ igana kwa igana, tondũ gũthĩnjwo nĩ 200,000 na insurance nĩ ĩrarĩha, normal nĩ 20,000 kana 15,000, thibitarĩ cia mũingĩ nĩ 5,000. Ũrakora atumia aingĩ nĩ marathĩnjwo nĩgetha thibitarĩ ithondeke mbia. Ona nĩ gwacenjirie thibitarĩ nyingĩ nĩ gũkoragwo na nyamũ ĩtagwo appraisal. Nĩ ũroragwo ũrahũthĩrire wĩ ndagĩtarĩ, ũrahũthĩrire labu itũ maita maigana, ũrahũthĩrire CT scan. Rĩu ũgakoraga mũrwaru athire nĩ ũndũ wa mũrimũ mũna, no nĩ wekithio ithimi ona itakonainie na ndeto ĩyo, tondũ he kĩondo gĩkarorwo mũico wathũkũmire kĩ. Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, thĩna ũndũ na mathibitarĩ manini peke yake, ona thibitarĩ ici nene biũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ciĩna thĩna ũcio na njĩra nene. Good. Tũrore ngathĩti ya The Standard kĩroko kĩa ũmũthĩ, kĩongo kĩayo kĩraria ũhoro wa mũthigari mũragani
Killer Police. Gatheti ino iratarĩria ũhoro wa mũndũrũme ũretwo Boniface Kariuki. Gatheti ino nĩ ĩrahota gũkũrana mwanake ũcio kana mũndũrũme ũrĩa ũrakorirwo akĩhũrwo rithathi mũthenya wa ira. Gatheti ino ĩrauga atĩ arokĩrĩte o ta mũtugo ta Mũkenya ũrĩa ũngĩ na ageciria atĩ kũhũthĩra mĩrũrũngano ya mũthenya wa ira tondũ nĩ mwendia wa mĩarĩro nĩ egũkorwo agĩgĩthũkũma thutha wa kwendia mask. No thutha wa kwĩyumĩria aracemania na mũbitha na abitha ũmwe wa borithi ũtarĩ na kĩharĩro uria uramũcenjeirie mũtũrĩre wake na kũmũhũra rithathi ya mũtwe. Ngathĩti ĩno ĩgakiuga ona Ngai agĩteithia mũndũ wĩtwo Boniface Kariuki ahote gwĩtiria kuma thieta kũrĩa gũthĩnjwo rithathi ĩrĩa ĩrĩ mũtwe, mũtũrĩre wake ndũkanakorwo ũrĩa ũhana na nĩ athũkĩrio. Rĩrĩ mĩrũrũngano ĩrathiĩ na mbere ya gũthingatithia wĩigĩrĩrĩki maabitha-inĩ a borithi. Ngathĩti ĩno ĩgatenderia ndeto ĩno karatathi-inĩ ga kerĩ, ga gatatũ, ga kana, ga gatano na ga gatandatũ. No ndĩrenda mũndũ gwĩtwo Mbũgua tũrũgamĩre karatathi-inĩ ga kana, na ngathĩti ĩno nĩ ĩrauga ũhoro wa State unleashes armed guns, atĩ imaramari ici irarũgamĩrĩirwo nĩ honge cia ũgitĩri. Ngathĩti ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere na kũgweta mũteithĩrĩria wa President Farouk Kibet atĩ nĩ erire governor wa Nairobi Johnson Sakaja akinyire hau arakinyĩra gũkorwo akiuga atĩ nĩ ekũgitĩra taũni ya Nairobi. Na ngathĩti ĩno ĩthiĩ na mbere gũkiuga Sakaja nĩ erĩga kuga muoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mũkangora. Na imaramari ici ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ marahĩtũkĩire nja ya wabici ya City Hall, gũkũ nĩ gĩikaro kĩnene kĩa governor, makiugaga Igwe. Rĩrĩ nĩ rĩtwa rĩa kĩ-Nigeria rĩa kuga mũthamaki, magacoka makongerera Sakaja tumerida jiji hatuwaogopi wakuje sasa. Nĩ twagitĩra mũciĩ wa Nairobi, tũtirametigĩra nĩ moke rĩ. Ngathĩti ĩno nĩ ĩragweta mothiũ marĩa marĩ thutha wa imaramari ici. Ngorire ndoto no iriuma na mwene. Andũ aya marĩkia wĩra ũrĩa mararutire na ũrarĩ mwĩra mũcabu rĩ, marathire o harĩa maraneagĩrwo kĩondo, maraiga wĩra nĩ twarĩkia na we nĩwe kuga. Na rũĩ ũtongoria nĩ wĩra mũritũ mũno. Ndũngiuga atĩrĩrĩ tondũ rĩu nĩtwaremwo nĩ kũhũthĩra borithi rĩ, rĩu tũkũhũthĩra imaramari. Ũguo tiguo watho ugĩte. Na mũndũ agĩthiĩ gwetha kura rĩ, nagĩrĩirwo mũno nĩ gwĩciria na gwĩcũrania kana nĩekũhota wĩra ũcio. Tondũ ndũngiuga rĩu tondũ nĩtwaremwo nĩ kũrũmĩrĩra watho rĩ, rĩu tũgũthiĩ kũhũthĩra gĩthũri kana tũgũthiĩ kũhũthĩra imaramari. Tondũ ũmenye imaramari ici wacimenyeria ũũ, rũciũ mũthenya ũngĩ nĩ ikarĩhwo nĩ mũndũ ũngĩ na nĩ igakũgarũrũka na nĩ makarema utuika controlled. Hau niho thina uria munene biũ. Tondũ ũmũthĩ nĩ aku, rũciũ nĩ ũngĩ. Na nĩtuonire mekire hĩndĩ ya thabarĩ icera rĩa President Nairobi, nĩ manyamaririe andũ na gĩkĩro kĩnene mũno. Rĩrĩa tũrĩkĩrie karatathi-inĩ ga gatandatũ, mathaa nĩ mathirire na ĩratarĩria ũrĩa maabitha a borithi mahũthĩkaga kana thero cia borithi ihũthĩkaga kũnyamaria Kenya, atĩ tũngĩkorwo tũhĩtanĩtie nawe ndĩrabatara kwaria na mũbitha ũmwe wa borithi ngũnyitithie ũthiĩ ũkanyamarĩrio kũrĩa thĩinĩ. Na ĩgakĩheana rũgano rũheanĩtwo nĩ governor wa Trans Nzoia Johnson, governor Natembeya, agĩtarĩria ũrĩa ahonokirie mũmbunge wa Emurua Dikir Johana Ng'eno atĩ abangĩirwo kũreherwo imaramari ikome nake, nowe akĩmenya ũhoro ũcio na bindirwo kũmũhana ta kũmũiya thero, akiuga kwĩna mũbango wa gũka kũhithũkĩra ceceni ĩyo. Ndeto ĩyo nayo wamĩona atĩa Mbũgua? Ũhoro ũcio nĩ wama na maita maingĩ ũthiaga thero, ona rĩmwe nĩ wĩragwo ingĩre thero na thimũ yaku, ũgathiĩ ũgakora imwana kũu cigwetereire, ũkahũrwo ũgatunywo thimũ na ũgatihio. No gũtigwo watho wa Kenya ugĩte borithi rĩ, thũngũ ĩhoka ũguo Mũrkomen araugire mũthenya wa iyo nĩguo egwĩka rĩ, borithi nĩ yakũnyitĩra marĩkie ũthuthuria na thikũ ici mairwo mweke ũthuthuria na wiki ĩmwe. Okorwo mũgũkĩria wiki ĩmwe rĩ, mũrekererie mũndũ ũyũ. Okorwo mũtikwenda kũmũrekereria mũke igoti-inĩ tũmũhe thikũ 21. No thikũ ici ngũhĩtagĩria ũkarora mũthigari maratagwo, agoka akanyita kanjikia thero Friday akanduta Monday na ngamũrĩha. Ũguo tiguo kwagĩrĩire. Na he mũthenya ndĩranyitĩtwo na ndathire nginya ngĩkomborithio handũ ha gũkoma ciringi 100. Okorwo ndũkwenda gũkoma thimiti-inĩ na mũndũ ũrakomborithia rĩ, nĩ mũnyitwo tawe ũkarigwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ egũkũ nĩ ũndũ wa ũmaramari na borithi nĩ mwĩtĩkĩrĩtie akorwo na gĩkondoro na mĩrĩngĩti arakomborithia. Kũrĩ andũ matũraga kũu thĩinĩ matainũkaga. Ĩyo nĩ borithi ya mũthemba ũrĩkũ? Gwĩ system ĩyo ũngĩthiĩ rĩ, kwanza ũngĩtwarwo kwa mũkũnji kũu nĩkuo mũndũ aragĩra thĩna. Na mũndũ angĩenda ũgwĩka ngero augagwo twarwo kwa mũkũnji. Tuge ũhoro. Rĩu rĩ
bũrũri witũ wĩna mathĩna maingĩ no tũgire tũtigakua ngoro na nĩtũgũthiĩ tũkĩrũngaga rũĩ tũrũcokie mũkaro harĩa tũkũhota na andũ marũmĩrĩre watho tũngĩrũmĩrĩra watho bũrũri witũ nĩ ũgũthiĩ wega. Thank you very much na nĩ ngatho cia mwanya mũno handũ-inĩ ha mwĩroreri na mwĩroreri tũkũnyitanĩra na Mbũgu wa Ng'ang'o nĩ mwandĩki wa mabuku ningĩ no mũthathaũri wa maũndũ ma gĩũteti nĩ atũteithĩrĩria gũtaũkwo nĩ ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ rĩu tũgũthũmũra tũrũge ithaa tũgĩcokereria tũrike ndeto-inĩ ĩno na njĩra ndaya ya kũrora hihi mwathanĩre wa bũrũri ũrũgamĩte na njĩra ĩhana atĩa ndũgathiĩ kũraya ndĩracokereria.